Vamwe na itũmi ingĩ iria icũngagĩrĩra ndigano gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia nĩ andũ ma bamĩrĩ ya kũrĩa mũndũ abikĩte kana kũbikania. Ngai mwega. Miriam Wangeci nĩ ũmwe tu wa andũ arĩa macamĩte ndigano thutha wake gũtigana na mũthuriwe. Augĩte kĩbiko gĩake kĩaingĩrĩirwo nĩ nyaciarawe na andũ angĩ ma bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũthuriwe makĩenda aingatwo nĩguo mũthuri abike mũtumia ũngĩ. Sister yake ũmwe karĩa kanini kwao rĩmwe nĩ gokire ahikĩte Karatina, nĩ okire rĩmwe mũciĩ na akĩaria mĩario yatũmire njigue ndirĩ mwĩtĩkĩrĩku, tondũ okire akĩũria kaĩ mwanĩki witũ ndangĩhikia mũirĩtu ũtarĩ na ciana, no ethire mũndũ ũrĩ na ciana, koguo ngĩona nĩ hagĩa gatirio. Na by the way ona rĩrĩa ndathire kũu mother ndakorirwo arĩ na concerned na arĩ concerned na niĩ. Ona gũtuĩka nĩ eriragĩria gũkagĩa mũciĩ mũrũgamu, nyaciarawe nĩ anyitire itemi rĩnene barĩ kũbaragania kĩbiko gĩake, ũndũ ũrĩa wamũtigire thĩna-inĩ wa kũrera ciana ithatũ atarĩ na mũteithĩrĩria. Anjĩrire githĩ ndikwĩrire nĩ ũkwĩbanga, ngĩmwĩra mother no ndĩbange no mũthuri ũyũ nĩ kũmwĩta ndĩmwĩtaga wakwa, no we agũtũra arĩ mwana waku, koguo rĩrĩa arathũka rĩ, niĩ no nyume na thiĩ na ndiganĩrwo, no we rĩ agũtũra arĩ mwana waku, koguo tiga kũrekereria ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere. Mother ndanjarĩirie rĩngĩ no gũthiĩ athire, akinya o ta harĩa akĩnjũria atĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũthiĩ ũthiĩte? Thutha wa Diana Kamande kũbonoka gĩkuũ ciarĩra kĩbiko-inĩ na gũtigwo na nguraro njũru, ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ kuona indo iria methete na mũthuriwe ciendirio nĩ nyaciarawe ũnyitanĩri-inĩ wa andũ ma bamĩrĩ ya mũthuri wake arĩ o thibitarĩ. No ndĩ thibitarĩ nĩ ndĩrarumwo nĩ in-laws. Rĩu ona nĩho ngũmenyera ndauma surgery ya mũtwe rĩu nĩho ngũmenyera my in-laws nĩ mabreakire gwakwa nyũmba na makua indo iria ciothe mendaga gũkua. Koguo ũmenye nĩ wĩ mũtemange, ciana nĩ traumatized, nĩ wagĩa nguraro ũtararĩ nacio mwĩrĩ nĩ wahana ta mũndũ wonja, and then on top of that nginya harĩa ũngĩgoka gũkoma nyũmba wacoka ĩ ndũrĩ nginya ũrĩrĩ. No rũgano rwa Wambui nĩ rwa mwĩboko thutha wa ndigano yake ĩrĩa augĩte yacũngĩrĩirio nĩ mũthuri kwaga wĩbokeku. Nyaciarawe o ũndũ ũmwe na andũ ma nyũmba yake nĩ mamũiyũkirie na kũmũnyitĩrĩra kũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ no atũirie ũrata na bamĩrĩ ĩyo. Actually ũrĩa ndekĩte nĩ kĩrĩa mũthenya ũmwe rĩ, ngĩoya ciana tũgĩthiĩ kwao kwa nyina, ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndora ndigũikara na mũrũguo rĩngĩ. Ngĩikara mĩthenya ĩrĩ, agĩũka gũtwetha tondũ nĩ amenyire gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ, agĩũka gũtwetha. Oka rĩ, niĩ ngiuga no mũhaka twarie, tũtigũcoka tũtarĩtie, tũgĩgĩikara thĩ kwaria. In-laws acio rĩ, tũrĩ arata mũno, atĩ ona rĩu nĩ mokaga, ona tũgĩka ũhiki no ũyũ marĩ o kuo. Kũringana na kĩama kĩa mawakiri atumia kĩrĩa kĩũĩkaine ta FIDA Kenya, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie atumia arĩa maimbĩirwo nĩ mũtũrĩre wa ibiko kumana na ũrugarĩ wa andũ ma bamĩrĩ gwĩtia ndigano. Watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrahinyĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe wa nyũmba yaku rĩ, no ũthiĩ igoti-inĩ wĩtie orders atĩ mũndũ ũcio nĩ aragũteca in any way. Koguo ngorwo nĩ mother in law ũkĩte gwaku ndarakũhe thayũ nyũmba, nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ uge atĩrĩrĩ, okire gwakwa rĩu tũtikoragwo na thayũ nyũmba, koguo nĩ ndĩrenda koti ĩhe orders cia kũmũruta gwakwa nyũmba. Ona gũtuĩka kanitha ũtinyitaga mbaru ndigano ya mũthuri na mũtumia, Father Charles Kinyua augĩte nĩ kũrĩ itũmi iria ingĩtũma kanitha ũtaare eri aya mambe mabiane kabinda ga gwĩcũrania. Harĩ gũtigana maita merĩ, harĩ gũtigana kaimana na gĩthũngũ ĩtagwo divorce, na harĩ kwamba kwehanĩrĩra ĩtagwo separation. Kanitha ndĩtĩkĩrĩtie ndigano kaimana, gũtirĩ handũ ĩtĩkĩrĩtie, no kanitha nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ mambe meheranĩre nĩgetha mathiĩ mecũranie macoke morianie atĩrĩrĩ, nĩ tũkũbatara gũikarania. Ndigano ya mũthuri na mũtumia ĩtigaga ciana mĩtangĩko-inĩ na rĩmwe arĩa matigana makagũmĩrwo nĩ ndwari nĩ ũndũ wa gũkorwo na meciria maingĩ na rĩngĩ gũkinya vandũ mũndũ akenda kwĩruta muoyo. Ũhoro wa gũtigana rĩ, kũrĩ andũ mathiaga ũguo makagĩa na ũhoro wa kũhotomwo nĩ meciria, ta arĩa manyitaga athuri ao kana atumia ao magĩtharia. Kaingĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa kũhahũra, na mũndũ ũcio no atũre amakaga na agetigĩra Either okorwo nĩ mũtumia agetigĩra arũme, okorwo nĩ arũme magetigĩra atumia. Koguo ona no atũre e iki, na tiguo Ngai endete. Niĩ nĩ nyendaga kuga. Na tondũ kwerirwo ĩtiakagwo ta ya wakinĩ nĩguo kwethera thĩna wa ndigano kĩbonia arĩa me ibiko-inĩ morĩtio kwaranĩria na kũngĩremwo ũguo nĩ kũrĩ makinya ma kĩwatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kũthingatio mbere ya maumĩrĩra ma kĩeba monekete. Na kĩrĩa gĩteithagia mũno mũndũrũme kwanja wa mbere nĩ gata ona hatarĩ ũhoro wa indo mũndũrũme ndũkanetĩkĩre kũ discuss-aga mũtumia waku na mami wanyu. Tondũ wĩikare ũĩ mũirĩtu ũyũ ti wanyu no nĩ okire bamĩrĩ-inĩ yanyu nĩ mũtumia waku. Kiugo gĩothe kĩũru ũrĩmwĩra mbere ya andũ anyu, kiugo gĩothe kĩũru ũrĩ comment kĩramũhusu nĩkĩo arĩhũragwo nakĩo. Na ũmenye ũyũ nĩwe ũtarĩ wa mũciĩ ũyũ nĩwe ũkĩte. Okĩte gũkũ agĩetha security yaku wĩ mũthuri. Kũrĩ arĩa maingagĩrĩra ibiko cia andũ mao, mataro nĩ mabũthũ, menyai mĩbaka yanyu. Na inyuĩ amami witũ na a baba witũ, angĩkorwo mũirĩtu ũrĩa mũrũguo aahikirie ndũmwendete-rĩ, tiga kũmaka, mũirĩtu ũcio ena mũrũme na nĩ mũrũguo, mahe kamweke mathondeke mũciĩ wao, tiga kũmaingĩrĩra. Na twendane, twende andũ arĩa moka, nakuo kũrĩa arĩa mahikĩte mahikĩte rĩ, mendwo nĩ mother in laws. Tondũ onake mũthenya ũmwe rĩ, nĩ akorire mother in law. Mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio rĩ, nĩ arie na parents, nĩ marie. Na mũngĩtinĩria harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, maũndũ nĩ megũthiĩ wega. It doesn't matter mũthuri waku kana mũtumia waku amaigĩire ireha mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũkametĩra nginya nyũmba kumi moke maikio nja nĩyo. Ona gũtuĩka itũmi cia ndigano nĩ nyingĩ, kwaranĩria na kũmenya kĩrĩa kĩngĩtũma mũtigane no kĩbonokie kĩbiko na kũrigĩrĩria ndigano mĩciĩ-inĩ. Andũ ma bamĩrĩ arĩa maingagĩrĩra kĩbiko nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte gũkorwo na wongerereku wa ndigano thĩinĩ wa mũciĩ, na kũringana na ataaramu nĩ atĩ nĩ ithenya rĩa mũthuri kana mũtumia amenye thĩinĩ wa wendo kĩbiko-inĩ gĩake nũ ũkaga mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.